Nĩ amemba a kambuni ya mũgũnda ya Embakasi Ranching arĩa makoretwo makĩgomana wabici-inĩ cia kambuni ĩno mwena wa Ruai gũkũ Nairobi. Ũyũ arĩ mũtaratara wa kwandĩkithia amemba a kambuni ĩno nĩguo mũbango wa kũmahe title deed cia mburoti ciao wanjĩrĩrie. No ona kũrĩ ũguo, amemba aya makoretwo magĩteta makiuga matiraiganĩra na ũrĩa mũbango ũcio ũraterebwo. Tondu tutiramenywo mibango turerwo thie hau thie hau na tutiramenya tugũthiĩ na twendaga handu mundu erwo athie tugagikora handu tukuonio kibao ingĩra hau we ingĩra hau nigetha twĩke atia. Na rĩu niĩ nĩ ndanoga tondu ona ngo nĩ cukari ndũkĩambatire. Maugĩte no marathiĩ na mbere gũthiũrũrũkio na ona amwe ao gũkora andũ maigana ũna makĩrũmĩrĩra mburoti ĩmwe. Mũndũ nĩ oĩ mburoti yake harĩa ĩrĩ. Na rĩu rĩ ũĩ harĩa ĩrĩ rĩ ũratindĩkwo ningĩ atĩ ũtware ningĩ surveyor ningĩ ho na rĩngĩ ona nĩho ũtũrĩte. Rĩu hakariga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũtũrĩte ho rĩ na ũrerwo ningĩ survey ningĩ ũmũtware rĩ rĩu nĩ haramini kĩ? Ukituangalia, mimi nilikuwa msichana wakati nilinunua. Naona wazee wengine hapa wanatembea na kujisaidia. Ukituangalia hata nywele ni mvi. Shamba zetu tutakula mali yetu lini? So tunataka serikali iingie utusaidie sisi wazee kabla hatujazikwa. Sasa kuenda kusearch on Saturday ninapata plot yangu imewekwa jina ya mtu mwingine. So I don't know if ni by mistake ama ni deliberate actions by Embakasi Ranching hapa. Ukiwauliza wanakuambia hiyo sio kesi za kawaida. What is happening with Embakasi? No ona kũrĩ ũguo, thirikari yũrĩtie amemba aya gũkorwo na ũhoreru na makerĩrwo atĩ ngucanio ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ ĩgũtuithanio. Si mara ya kwanza sisi watu wa Embakasi kujaa hapa. Tunajaa kila siku na hakuna kenye kinafanyika. Mara uonyeshwe shamba hii, unaenda una fence. Ukimaliza kufence ukirudi huko after 1 week unakuta imeng'olewa hiyo fence yote. Sasa hata unashindwa kujua kwangu ni wapi na nilifence wapi na tulipewa wapi. Kwa hivyo hii mambo yaharakishwe, sioni haja ya kijana kama mimi baada ya kwenda kazi na kuja kufuata shamba ya baba yangu yenye hakutimiziwa. Kwa hivyo kama Uhuru anaweza atusaidie tupate title deed. Kitu ya maana ni title deed. Mimi nimekuwa hapa kutoka last year naambiwa story ya person number. I don't know it that. Person number kila saa naambiwa person number, person number, person number. Hapa kutakuwa na shida. Mimi nimueleze kutakuwa na almost riots kwa sababu watu wanachoka. Mtu anakuja hapa wiki 2 3 anaanza kuchoka. Na mtu akichoka kumchokoza utaona cha mtemakuni. Thirikari yugĩte ĩgũtigĩrĩra o mũndũ nĩ egũkinyĩrio kĩhoto gĩake na arĩa mekũnyitĩkana magararĩte watho maũndũ-inĩ megiĩ mũgũnda ũcio matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kimbia kimbia hata kuonyesha wananchi shamba, from tomorrow morning will be arrested. As simple as that. Yeah, tutawashika mpaka waonyeshe shamba ya wananchi kwa wapi. Maina wa Wairegi, Inooro TV.